ngwiciria ni muronire githuno kiria kirari kuo na makiria githuno kia mbere kirari na mwaki muno makiria tandu ona witiari candidate na candidate githuno kiria kira focus to the former deputy president and the current deputy president maumite kirimeri koguo ni marari na hakikisho ni battleground yao ya kuonania tandu ni either any which side kiracindire Gachagua akiroya gite kiu ndangiranyitĩka riu Kindiki nake ya gite kiu riu na approve we koguo no ahote gucokanĩrĩria kirima na no ahote kumaiga hamwe kiria ngumori othe mamenye maumite kirima makorwo mena gitio ya each other na hoe muno horo wa Gachagua horo wa irumi na kiri please reduce itieteithia irumi itieteithagia na mugikuyu wa kawaida ndendaga irumi na hii no kone kio raruzire kwenda kuga ati president acinda gite kiu kia mbere ate kana helicopter agithugumagira andu a mbere no icio ni propaganda iria njithi muno ni propaganda njithi muno ti propaganda njega he siasa gucoka kuga ati kana ikuru ati Ruto ni nyoka ekuraga nyoka na moraga matumbe mayo ciugo icio ti njega ona he Gikuyu matiendaga irumi muno na mumenye atiriri kuri andu matari mutandao-ini no matiendaga mitugo iyo kuri atumia maathikiriria kuri athuri maathikiriria tacio mauma haha na report ya mekuheaga na gukuna kuru county maumite everywhere athuri elders na ni horo cio niguo tukuragia naguo makijaga mathina mao ma migunda no ni manjira ciugo ati matirakena ni irumi iria marona ciekuo na no wamenya ona president we mwenye no ndiramurite onake atige kwika atia atige kurumana tandu riu ri arumana ne haya agenda ila megucokia no akira aruta wira wake ri then amati korwo na ki totale ule wiro othe autire wa para guku agithiruka kuruji para ri matingihota gu challenge tonu wira twetereire turi ithuothe tuona wira mwega ugikate ukiruteka wa mwisho ri Uhuru ne aturire wega muno aturatiriri na nakoretwo ku miaka 10 tutige siasa cia irumi ona rera kioni we siasa cia irumi ni ndikwe Gikuyu tutieteketie na irumi twiteketie na thayu no juga uchaguzi urari kuo ri wa mbere ni makihotanire gite UDA na hotanire gite ni pongezi leo na kwa ange no maashidire ninge mahe pongezi yo nao tauni koragwo ndi mundu neutral na ndi mundu wa kwenda thayu na juge ati ni pongezi ni undu waitiria maroire thirikari iroire na opposition iroire at least Gachagua ni uria cia MC 3 na ayange marora ite ciothe cia MP kwi cirari 4 na kia Baringo Senate ni ite 5 ni maroire koguo no maronania hinya wao na maone ni ro mararuta no ni kuhoya andu ground mathome na maundu ma marathia na mbere nigetha utigatonye maundu-ini ma bara tari uri siasa ni ciathira ana marwaga wewe jirani woyu na ni murarwa ri nuramuruma ciugo njuru muno makiria ri nurate moyo ungi na kahiu ri ni mureikia mahiga ri siasa ni rathigire riu murahoyana cai cukari muracemania matatu-ini imwe murathi mathiko-ini mamwe murathi kanitha-ini imwe mutibudithie na maundu macio ati siasa ciathira ri you are normal Kenyans mutikarwe no ndu wa gwikira na arama nene makiria ingituma ati all the time ndakuona ngona uthi wakwa ina arama ngarikana wanjikirie ki aria marathikana umuthi ta ukora ndumeko magithikana ri marathikana maririkana siasa icio makigwa miri yawe tari mega koguo tuhure siasa cina thayo ndionire youth na ningwenda kwaria muno horo cio wa youth mumenye ni mwekire demonstration which was very good na ni muonanirie marakara manyu na ni moiro very seriously ni thirikari na andu othe na aciari ni moiro horo cio wanyu very seriously no riu ninge twakinya handu hangi ni tukumu need mukorwo mukoya positions ndenda kumuririkania uria mwagiriire system ĩrĩa ingĩ mutara nayo ya kuoya system tondu riu mutie na kiama mukwenda mucarie kiama kiria mungifiti thiini nigetha muhote kuoya ite icio Senator wa Baringo ni mwanaka wa 27 years no tondu wa gutonya kiama kia andu acio kuria kiri na kiri ni aroire gite kiu 27 years Kasipul Kabondo ri mwanaka wa ucio ari MP ri ni wa 27 yo nake ni aroire gite andu acio tungirora wega ri miaka ingi guka 10 ri ni twakorwo tukumeta atongoria aria twikorwo tukimathikiriria koguo ri youth me position in the njira ya kuona ite na position second ni ndironire mutumia kuma Samburu mutumia arathurwo MCA no menya kura ciake ti cia atumia ana arume ni mamuikiirie
Ndirono nginake na gutwika ni mwena wa Baringo mwena kana ni mwena wa Rift Valley mwena uyu ndika ni Kericho kana ya somewhere na kerona giti na roni giti kiu na kia makiria aje na kio kogu atumia ye maonire ite tuthie rodua athuri eri akuru monite cia MCA kogu siasa is very balanced no kiria gwenda kuga ndina mwihoko munene muno wa IBC kuria ndionire makiruta wira na makifai ni kinya andu mathukia maundu. I think twina mwihoko ati wa 2027 ni gwako kwina thayo IBC ikirugamite na kufaini andu uria magirire na itukwana nao andu amatwika ati ni hate speech ile tutikuria mathire ni mekona no monekane tandu hate speech iyo nicio icokagiriria kurehe mathina macio mothe na mumenye riri siasa iroka ri o mundu agakorwo akuite mutharaba wake na ikorera na kea mateithirio na atumia matu na mateithirio 2027 mundu wakorwo muri akuwe mwako on your own, so do the best arama acidirwo you prepare yourself for 2027 na gukokwe na thayo mwahura ri uha aria me mwena uyu na mwena uyu nigetho gikaruga ri uhe okay wakiona giti no ni kwenda kudem andu acio marakoragwo amwe mena haro itari njega na ni goons tutie kuga ni youth ni goons ndaigure Karuma akiuga marutitwo Nairobi na ni tukwenda thirikari na borithi na andu IBC machunguze muno horo wa andu gukuo goons gukaga election ine na ni njui kindu kimwe no mwaka makorogo ma directed ni one of the members muchagure neither ni minister neither ni MP ni makorogo makuite andu ariku andu acio mamurikwo na mangemurikwo wega kuna maitithie thakame na kiri andu acio maheo warning ati next time matigetikirio kurugama giti nundu wa kurehe goons mwa Nairobi gukua goons mitugo ya bara ni yaki it's not important. Second, tugithii uchaguzi uyu rari kuo nugiragiria na matatizo muno ni undu wa MPs gutwika so involved na ministers gutwika so involved, so it was very sensitive ona nio maratumaga ringi andu acio amwe ma react ni kuona hii ongoe wa thirikari mageciria na mbeca ongoe opposition mageciria hii nake na mbeca koguo ri to reduce tugatigira andu a area yo makahura kura na mageka maundu mamage magirire o toria mwenda mwe mwana wakwa ni ndikuaga andu kuma andu guthi na andu haria ni ndimomburaga andu ati nigetha president okay amaririe. I don't do those kind of things. Ona ndahotirwo na kuiwo na ndamenyire ningiarutire haro no ngipurifier thayo nigo very important na that is next time also na hekeria na ningihota gutho na raia ogwetho gwakwa riu ri undu andu ri ungimathima wega ni mararira ni undu uria moi na uria ndekaga, so let's give it time. Wana waga guthurwo give it time, the time will come. Joke ndikia na kuga ati andu acio othe marathurirwo ri mutigakongoe aria angi muno makiria tandu is not important na joke njuge irumi tweherie Gachagua irumi ria atumira ri ni kuona itiramutua popular tandu kuri andu matari social media ine atumia itu na athuri itu na matiendaga irumi tariu guthi kuga ati Ruto ni nyoka ya rokete uko girigiri na tukuraga nyoka na matumbi mayo lagwa icio ti njega kura matumbi mayo rigiti andu angi makirithi makiriwe gogo kwari uguo kuga ati Ruto acira gite kiu kia mbere eguthi na helicopter ati araragia na Kalenjin Nairobi Ruto ati oya gite kiu eguthi ku na helicopter guthugumira andu acio ikogi tututiendaga langwa icio tiragwa njega na ti cia gwaka na riu ni mukuona opposite of that. Ruto na yagicindire ni mukuona UD rari yake ni mukuona agethie kuu kana eguthi na kuthugumira andu no ria njui eguthi gucokia ngatho. So propaganda imwe na wahura ri itithia kunene ta gundu ritwa ati ni siasa cia propaganda wikaga ate ugwikaga wa mwicokeria ingenda kuga ni ati ona president nake akorwe mundu silent aruta wira wake uria nginya kuruta ni augire ni akarorwo na wira wake arutite ni atige gucokaniria na andu aya ona kurumana nake ni atige. It is not important. The kado ameka da kuruma na mede kuruma, you are the president and you are seated. Don't respond on these people. Tadu wa respond na agenda wa mahe. Iwe meko na makabili huko kuruma na aliage makabilia kuigira thini gwika ati na makiria huko gwitu na Ikuru County ni kwenda kuga ni tukuruga mawega bia ndona tukiriete andu makiriete mundu kuri siasa cia incitement mundu kuri siasa cia kurumana
Tangenyonete ha makiingira media ni makanuma me life uranumira ki urajuria ki we na ndurugame uga waku muri ureciria support thirikari na maundu maria ndirona igika ri I'm supporting maria moru ri ngauga timega ngindira president atiga horo cio gwika ati na no ndirenda kuga barabara ino irathondekwo ni ngwenda kumwira kindu kimwe president ni wikite wega na barabara ino ndambiririe kurira kuma tene muno makiria na ni wiguite kiriro gitu no ngwenda kuga atiriri the most important thing contracts ni utindikite haria ukinyitie no ngwenda gukuhoya kindu kimwe kuma rironi leka andu athini arironi wiro wa subcontract makoro no mari wa andu athini anake itwa moko mahote kuruma kindu kuri bare we githondekwo yoka yakinya Naivasha leka athini na andu a Naivasha contractors ya Naivasha marori marugamitio ku muothe matiri wira leka nao matuike considered ni wira uriku ni wira ucio tandu guti wira ungi mangeruta uke na Ikuru ugita marori haria 58 matura marugamite matiri kindu mariaga matiri kindu monaga wira ni wathu maundu ni mathukire ucoka consider ha mari thathatu marori maturaga makomete ndienda gukuhoya as a president guthondekwo structure rori icio cionekane igicama mawira macio cionekane mbeca igĩũka macinani tondũ mahutia kanyamũ nao megũikũrũkia mĩciĩ-inĩ yao yathi Moro yathi kũrĩa kũngĩ yathi Mau Summit reka andũ akau mateithĩke ũgerie gũteithĩrĩria andũ arĩa mene mĩnene mũno makĩria matika hijack contract icio na matuĩke brokers andũ mage gũcama para no ĩrĩke no andũ matigwo na ũru nĩ ũndũ ũrĩa mekirwo ũru nĩ ũndũ wa mawĩra macio na inyuĩ contractors mũtige kũhenio gwĩtio mbeca mũkeragwo nĩ mũgũtwarwo nĩ ng'ania nĩyo ĩna powers wĩra ũyũ nĩ wa thirikari nene ya Kenya na wĩra ũyũ nĩ witũ tũbaindĩke tũrĩ ithuĩ o tuone kana gwĩ ciringi ngĩkũrũka kĩ ogo nĩ amena Kware nĩ magũrĩrwo mahiga ogo nĩ amena kũndũ kwĩna Maramu magũrĩrwo Maramu nigetha mbeca icio itigwo nĩ ciatonya thĩ na ciateithĩrĩria andũ otherwise barabara ĩyo president ya propose ũgwethiĩte nĩ njega mũno nĩ gũteithia andũ aitũ gũkua na nĩ gũteithia andũ aitũ gũthiĩ Nairobi na ihenya rĩu tu Nairobi rĩ andũ marathiĩ rĩmwe magakinya andũ makoma bara ndũngĩthiĩ Nairobi ũtarĩ na mathaa matatũ kana mana na nĩ mbere twathiaga na ithaa rĩmwe na kĩndũ na mathaa merĩ na rĩu rĩ I think it is good the way we are going no ngũria andũ a Nakuru County mũige thayũ mũno makĩria mũtigatonye maũndũ-inĩ maya maingĩ aya mararũgarũga one term angĩ makarũgarũga two term reka ngwĩre tũige thayũ mbere maũndũ mau nĩ magakorwo nĩ one term nĩ two term me harĩa mbere nigetha tukorwo twina thayũ ũrĩa ũngĩhota gũtũteithĩrĩria no rĩu twambĩrĩria kũrũgarũga gũtirĩ rwĩmbo rũingĩ rwĩho na nĩ kũhoya andũ a mahoya ite nao mathikĩrĩrie mũno tigai kũhoya kura na one term tigai kũhoya kura na ciama mũndũ ũrahoya ũmũthĩ ũrenda gĩtĩ gũthurwo bahati kana gũthurwo harĩa hangĩ kana nĩ MCA ũkawendie cera ciaku wanjĩ kũthikĩrĩria mũno ndĩrakwĩra reka mũndũ ũyũ okendie cera ciake niĩ ndĩrenda thurwo MCA tondũ wĩho ndareka ABCD na rĩu ningĩ nĩ njũĩ standing orders cia county ndathiĩ kũu gwĩka ABCD wendie cera ciaku na njĩra ĩyo na maendeleo maku no tiga gũtũkĩra na one term itĩtũteithĩrĩria wanjĩ kũkũhe ni one term ũthure mũndũ mũru kũrĩ ũrĩa wĩho koguo rĩ nĩ tũrore wega mũno makĩria ongo nĩ MP ũkauge MP ũyũ wĩkuo rĩ areka contracts ciothe nĩ ciake tũtikinyagĩrwo rori ciothe no ũtũmagĩra kĩkĩ ũmũ challenge na we no coke uge atĩrĩ standing orders ciakwa cianyu cia bunge cia MP rĩ neno nĩ gĩkwĩtaga rũmĩrĩrwo niĩ ndatonya kuo nĩ vote one man one vote one shilling nigetha andũ othe mateithĩke mwendie cera cianyu cia mũthemba ũcio ongo nĩ Senate na tanda ndĩrenda gĩtĩ gĩa Senate nĩ twendie cera itũ ya kuga atĩrĩ mbeca cia ikũrũkari nĩ ikinya kũrĩa ciagĩrĩire report ya rutwo nĩ auditor general rĩ nĩ tũthomagĩrwo nĩ twĩragwo kũrĩa ithiĩte nĩ twĩragwo contractors arĩa meho rĩu pending matararĩhwo mbeca maraga kũrĩhwo nĩkĩ tondũ tũtingĩkorwo na county kana na thirikari nene ĩkorwo atĩ nĩwe gũtua mwananchi mũthĩni tondũ nĩ amũrutĩire wĩra na arutĩire county wĩra that one no makatũrwe na ũhoro ũcio kweheria piũ mũndũ akĩheo contract thirikari nĩmenye kwĩ mbeca county nĩmenye kwĩ mbeca kuri andu mathĩnĩkĩte makendio indo ciao magatuwa thĩni nĩ county na magatuwa thĩni nĩ national government it is not right at all tondũ weri weteire thirikari ĩgũteithie no ti ĩkũnine so maũndũ mau nĩmo tũkwenda kwaria kũrora
na kurora 2027 tuti kugathia atia 2032 tuti kugathia atia muthure andu capable andu muramenya ati kungio kodu ni mekurugama na ni mekwari horo wa ma na megucokaniriria andu na ni andu courageous na ti andu anda yao na ti andu uka grabbing mugerie kurora muno makiria inyu anjiku mutikarire ringi you have a chance rai andu amurenda na mucagurira murenda mutikacoke kurira macagurirwo no kama gicagurirwo aro agiciyo ndukona no amacagurire. I think we need to be very strategic tukicagura atongoria this time. Yes.